kugeithia mureri wakwa ni mwihoko wakwa neti kiondo gyaku kia wonjoria ni githiete na mbere gukorwo gikiembebana muthenya umuthi gikunyita ugeni thiini wa tabara ya kigunyi kia wonjoria ndiragutwara imwe kwa imwe nginya kaunti ya Kirinyaga nigetha tukinye kuturore uria onjoria marathi na mbere gukorwo makionjoria na tithiru tuone uria Kirinyaga yakaga economy ya bũrũri wa Kenya. Gikunyita ugeni njitagwo Ngugi wa Karanja Mũmbũi wa mbere ya Marigũ na tugithiaga na mbere na tabarĩra ri njitikirie ro hanini tu twambe turore mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ turarongoreria maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mũcere gũkũ bũrũri-inĩ tukigirira andrumen itemi rĩa Nice Rice Millers manyitĩte harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Ota mũtugo twina muonjoria ũrĩa ũgũtũhe mwĩhoko wĩgiĩ thabarĩ yake ya wonjoria nĩ amu mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe. Gĩcunjĩ-inĩ gitũ kĩgiĩ itũmĩro rĩa mbeca tũkũng'ũrĩka maingĩ makonainie na gũthaitĩra muonjoria mũnini. Maya no matemo gucagucia njũng'wa nĩ amu kĩgunyĩ kĩa wonjoria gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa gũkũnyotora o nginya ũthereme. Ndakunyita ugeni thiini wa ikereka rĩa mbere ya tabarĩ ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria harĩa tukoragwo tukirora ndurumeni makambuni-inĩ. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ikoragwo ikimenyekana na ũrĩmi wa indo nyingĩ no mũno makĩria nĩ ikoragwo ikimenyekana na ũrĩmi wa mũcere. Muthenya ũmũthĩ nĩ ũkorwo ngĩgũtwara ikinya gwa ikinya ũrĩa thoko ya mũcere thiega na mbere ũkorwo ikimenyekana thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Ũngĩenda gũkorwo kĩani hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkũhe ũhoro gĩtaũ no ũkorwo gĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Kameme TV Kenya no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria ĩyo nĩyo Twitter. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ wega ithuothe tũke tũtonye nĩgetha tuone mkombozi ũrĩa akoragwo akĩruta wĩra wa mũcere ũrĩa arĩmi makoragwo makĩgunĩka na ũhoro wa mũcere na ũrĩa mathiaga na mbere gũkorwo magĩteithĩka. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno nĩ kwa mũno. Nĩ wega nĩ gũtũcerera. Nĩguo. Karibu sana na nĩ wega. Asanti. Mũrĩ anyite ũgeni. Geithia mwĩroreri ũcoke ũmwĩre rĩtwa rĩaku. Mwĩroreri njĩtagwo Njirũ Mũkombozi kuma Kirinyaga County Mwea kũrĩa mũcere ũrĩmagwo. Nĩ niĩ director Nice Rice Millers na nĩ niĩ ndĩ gĩthĩi kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa thĩ kĩrĩa kĩragwo nĩkĩo the biggest private miller thĩinĩ wa thĩ yothe na kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa Mwea na kũrĩa mũcere mbicũri tũthĩaga tũkamwenderia ũtarĩ mũtukanie ũkanungaga ũrĩ o thani-inĩ mũndũ ũrĩa mũrigaini agagĩkũragia atĩrĩrĩ kaĩ ũrugĩte mbicũri tondũ nĩ kĩoka tondũ areho nĩ mũruke. Andũ magwĩta Mũkombozi nĩkĩ? Njĩtagwo Mũkombozi nĩ ũndũ wa kũgeria kũnina mathĩna maingĩ ma arĩmi marĩa ndakorire gũkũ Mwea tondũ ngiuma Mwea nĩguo njũke biacara njige gĩthĩi gũkũ ndoimĩte ya Nairobi. Ngĩrora ngĩona handũ ha gũikara Nairobi nĩ wega njũke Mwea nĩguo ndeithie andũ aingĩ arĩa matarĩ na mawĩra handũ ha andũ mathiage Nairobi gũcaria mawĩra matige gũcoka gũthiĩ na ndeithie mũrĩmi ũrĩa ndakorete arĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno tondũ rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthĩa mũcere kilo ya mũcere hingo ĩyo wa white rice harĩ ciringi 70. Rĩu tũraria mwĩroreri ũranyona mũcere wa mbicũri nĩ ciringi 135 ũgũrĩire wĩ gũkũ gĩthĩ-inĩ Mwea. Nayo ngwĩciria rĩu nĩ ikinya rĩmwe mwĩroreri wakwa ngwĩciria ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩigua harĩa Mũkombozi arathiĩ na mbere gũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũcere na tũkuona no tũthiĩte wega na njĩra njega. Rĩu Mũkombozi nĩ tũingĩra thĩinĩ wa gũkũ gwĩtagwo Nice Rice Millers. Tũkĩingĩra ikinya rĩa mbere rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩrutwo haha tũrĩ? Haha tũrĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo haha tũrĩ nĩ arĩmi othe kana ahũri biacara gatagatĩ arĩa mokaga ndamathĩra ngamanengere horo ĩno tũ itakũmarĩhia mageterera we ũranyona wĩ TV-inĩ magagweterera nĩguo ũke Nice Rice Millers nĩguo makwenderie mũcere. We nawe ũrandora ũrĩa ũrabatara wakinya horo ĩno ũrabatara wone ũrĩa ũracimairi wega mũno ũrĩa ũrakwarĩria wega mũno tondũ mũcere ũrĩa ũrĩ horo ĩno nĩ grade 1 na nĩ mũthaka na ti mũtukanie na nĩ ũkũũkenerera wathiĩ waruga. Tũkĩambĩrĩria nĩ wega ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ mũrĩmi nĩ arĩkia gũkorwo akĩruta wĩra wake mũgũnda nĩ arĩkia kũrĩma mũgũnda nĩ arĩkia kuoya mũcere wake wakinya gĩthĩi-inĩ gĩkĩ rĩ ũrũmagĩrĩra makinya marĩkũ? Wakinya gũkũ thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ gitũ Nice Rice Millers ũndũ wa mbere mũcere ũcio no kinya twambe tũwamũkĩre nĩguo mũcere ũcio
tumuigire na tucoke tuingirie thiini wa mabuku maitu na tucoke tuone ngonia ciothe iria twanengerwo ni arimi tondu ithuĩ tuthiaga 50% mucere wothe uria urimagwo thiini wa Mwea twi Nice Rice Millers tuone mucere ucio wa murimi ndunora kinya ngoni yone imwe ni twaumenyerera through record njega na register njega. Mukombozi ungĩtua gũtũtarĩria rĩ wambĩrĩirie kĩganda gĩkĩ atĩa? Kĩganda gĩkĩ ndambĩrĩirie na njĩra ya kuona kwĩna ũbatari tondu atumia aingĩ a Mwea na arĩmi aingĩ nĩ marĩ na thĩna warĩ mũingĩ mũno matũraga makomaga ithĩi-inĩ kũrĩa mathĩagĩra tondu kwarĩ tũthĩi twarĩ tũnini tũingĩ mũno na tũtingĩahotire kũmathĩĩra mũcere wao wothe. Ũguo nĩ mokire makĩnjĩra nĩ wega tũngĩhoya na nĩ wega tondu ingĩcenjia tondu ndathĩaga mbembe nĩ wega ingĩcenjia ndĩmaigĩre ithĩi cia mũcere. Nĩ ndathire China ngĩũka na gĩthĩi kĩa mbere raini ĩgĩkorwo yarĩ o nene ngĩũka na gĩa kerĩ nĩguo ndahotire kũmathĩĩra rĩrĩa o mũndũ o wothe angĩendire ndĩmũthĩĩre. Kũrĩa matũraga mbere-inĩ ĩyo mathĩagĩrwo matũraga makomaga ithĩi-inĩ kũrĩa mathĩagĩra tũthĩi tũnini tũingĩ na matingĩaninire gũthĩĩrwo. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ngĩathũngire tondu atumia mĩciĩ mationekaga matũraga mararaga ithĩi-inĩ na nĩ matiganĩirie kinya athuri kinya ciana ciao. Nĩ wega mũno ũtũrĩre atĩrĩrĩ mũcere woka gũkũ rĩ mũkoragwo mũgĩthĩa mũcere wĩigana atĩa oro mũthenya oro mũthenya? O mũthenya tũkoragwo tũgĩthĩa kuma tani 80 kinya tani 60 o mũthenya na njĩra nguhĩ 50 kwa igana mũcere wothe ũrĩa ũrĩmagwo thĩinĩ wa Mwea nĩguo ũthĩagĩrwo thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kĩa Nice Rice Millers. Mũrori wakwa tũrĩ thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa mũcere kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Mwea na twĩna Mukombozi ũrathiĩ na mbere gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũcere. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũria kĩũria gĩaku kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 ona ningĩ no thiĩ thĩinĩ wa Twitter thĩinĩ wa #kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Mukombozi tũgĩũka thĩinĩ wa kĩũria kĩngĩ rĩ nĩ ngwenda ũtũtarĩrie mũrĩmi oka thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ateithĩkaga namo? Mũrĩmi oka thĩinĩ wa Nice Rice Millers nĩ agunĩkaga na njĩra nene tondu mũrĩmi oka thĩinĩ wa Nice Rice Millers nĩ ateithĩkaga na njĩra ya ndenahenio nĩ brokers thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ kana thĩinĩ wa mĩciĩ yao kũrĩa maigaga mũcere nĩ tondu nĩ ahotaga gũkorwo ena mbeca rĩndĩ cash iria agũragĩrwo hingo ciothe angĩkorwo kwendaga kũinũka na mbeca nĩ agũragĩrwo nĩ arĩmi arĩa angĩ arĩa mathĩagĩra gũkũ Nice Rice Millers na middlemen arĩa mathĩagĩra gũkũ nĩ gũkoragwo na rĩndĩ cash na nĩ gũkoragwo na rĩndĩ storage na nĩ gũkoragwo na free warehouse ĩrĩa white rice twamũthĩra agũri arĩa maroka hingo ciothe nĩ ekwendia mũcere wake ona ihenya na inũke na mbeca rĩndĩ cash nĩguo athiĩ agataithĩke na mabatara marĩa ekwendaga. Nĩ wakorwo watũtarĩria atĩ mũrĩmi oka thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ nĩ ekuona gwa kũigĩrwo nĩ egũkorwo agĩtungatwo na njĩra yerekereire na ndũkoragwo ũkĩmũrĩhia ciringi oro na ĩmwe. We ũteithĩkaga atĩa kũringana na wĩra ũyũ? Kũringana na wĩra ũyũ niĩ ndĩhagia mũrĩmi mũcere ũcio wa mahuti ũrĩa wĩtagwo pand rice ndĩhagia ciringi 3 ngathĩa kuma tani 80 kinya tani 60 ngahota gũkorwo na mbeca ingĩrĩha aruti akwa wĩra na ingĩrĩha thitima nĩguo kambuni ya Nice Rice Millers nayo ĩgatuĩka ya gũtigĩrwo kĩndũ nawe ũgateithĩkĩra na niĩ ngagĩteithĩkĩra oho. Kĩrĩa kĩngĩ ngĩkwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ arĩmi a Mwea nĩ makoragwo mena mũcere mũingĩ na nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria bũrũri wa Kenya na njĩra nene. Hihi kũringana nawe rĩ nĩ ona ta mũcere wa Mwea ũngĩigana kũhũnia a Kenya othe? Mũcere wa Mwea no ũigane kũhũnia Kenya yothe tondu kũrĩa kũngĩrĩmwo nĩ kũnene na kĩrĩa kĩendekaga mũno nĩ maĩ. Ta mwaka mũthiru mbura nĩ ĩrarĩ yurĩte wega ũguo arĩmi nĩ maragethire wega na kwĩna mũcere wa kũigana tondu ona rĩu mũcere nĩ magethire Ndithemba na maragetha ũngĩ wa ratuni ũngĩ wa mũcoka na rĩu mbura nĩ kura tene na nĩ macoketie na rĩu nĩ marahanda ũngĩ ũguo mwaka ũyũ ũkũrĩmwo maita 3 ũguo gũtirĩ na bata wa gwĩtia mũcere kuma na nja nĩ wega thirikari ĩngĩriganĩrwo na ĩngĩtiga nĩguo mũrĩmi ndakae kũhinyĩrĩrĩka. Rĩmwe gũtiagaga rĩngĩ gũkorwo kwĩna kũndũ gũtiagaga broker cikuma hau ũguo na igatuĩka atĩ ona nĩ gũkorwo cikĩingĩra mũrĩmi. Hihi nĩ mũtũkorwo mũgĩteithia atĩa mũrĩmi nĩgetha ndagakorwo akĩingĩrana na akĩgwa moko-inĩ ma broker iria itarĩ njega? Nĩ twendaga kwĩra mũrĩmi hingo ciothe angĩgetha mũcere wake
nĩ wega angĩtengeria Nice Rice Millers, ona angĩkorwo ndarĩ kinya mbeca cia gũtemithia, angĩtemithia ngonia 3 cioherwo kibikibi-inĩ, o andũ acio marĩ mũgũnda, mũcere ũcio ngonia 3 no itengerio Nice Rice Millers, na one mbeca cia kũrutithia wĩra mũgũnda-inĩ wake, na ahote kũrĩha kinya gũtemithia ĩka icio ciake, ingĩkorwo irĩ 5 kana irĩ 4, mũcere ũcio acoke arehe Nice Rice Millers, ndakahenio nĩ broker, na nĩ ekuona mbeca nyingĩ. So naigua thirikari ĩkiuga ũhoro wĩgiĩ mũcere wa kuma na nja. Hihi mũcere ũrĩa ũkoragwo ũkiuma nja wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoragwo ũkĩhutia mũrĩmi wa Kenya na njĩra o yothe? Mũcere ũcio nĩ ũthũkagia thoko ya mũcere wa mũrĩmi wa Mwea na njĩra nene, na tũngĩhoya thirikari ĩtige kũũrehe, gũtangĩkorwo kwĩna ng'aragu, kũngĩkorwo mbura yurĩte wega, na kũngĩkorwo arĩmi no mararĩma to no mararĩma na njĩra nene, gũtirĩ bata wa kũmathũkĩria. Nĩ wega gũtiga kũũrehe, tondũ mũcere ũcio ũteithagia mũndũ ũmwe, na mũcere wa Mwea ũteithagia andũ aingĩ mũno, na wa Pakistan naguo ũteithagia arĩmi a Pakistan, arĩmi andũ a Kenya mangĩũgũra mateithagia mũrĩmi wa Pakistan na mateithagia andũ a Pakistan, na magũra wa Mwea mateithagia andũ a Kenya, mateithagia andũ a Mwea, na anake aingĩ mũno makona mawĩra. Ngwĩciria wega ũbatiĩ gwĩtagwo mwarĩrĩria wa andũ a Kĩrĩnyaga. Nĩ kwenda twĩcirie ũhoro wa mũcere wanyu ndĩona ũkiuma nja wandĩkĩtwo Nice Rice Millers. Mũkoragwo mũkĩhota atĩa gũkorwo mũkĩendia mũcere wanyu na nja na kũu market na gĩthũngũ? Ũrĩa twĩkaga, andũ aingĩ mũno nĩ mokaga mapakaga mũcere, na mokaga Nice Rice Millers, na magũra magathiĩ makapaki na brandi ngũrani nyingĩ. Kinya nĩ tũrĩ witũ Nice Rice Millers, na ingĩenda kũashua mwĩroreri, ũngĩũka Nice Rice Millers kana ũgũre kũrĩ arĩa magũrĩte Nice Rice Millers, mũcere ũcio nĩ mwega, na makĩria ũrĩa ũgũrĩte Nice Rice Millers no tũkwacuĩre quality nĩ mwega na ti mũtukanie, na ũngĩũgũra no kinya ũngĩenda kũgũra rĩngĩ, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ gũconora. Gĩkeno kĩa mwonjoria ũrĩa wothe nĩ gũtigĩrĩra nĩ ahingũra mĩeke mĩingĩ ya andũ kũrĩ mawĩra na gũteithia andũ arĩa marigicanirie. Hihi no tũtarĩrie nĩ andũ igana wandĩkĩte thĩinĩ wa kambuni-inĩ ta ĩno? Thĩinĩ wa kambuni ĩno Nice Rice Millers, andũ arĩa nyandĩkĩte indirect, ndĩna aruti a wĩra anake na airĩtu arĩa mararĩkia cukuru kuma 80. Indirect, rĩrĩa mũcere ũratemwo, arĩmi makĩrehage, andũ arĩa matonyaga Nice Rice Millers ihinda rĩmwe mũthenya ũmwe nĩ kuma andũ 10,000. Ũguo indirect, economy ya Mwea na Kĩrĩnyaga na bũrũri witũ nĩ ndaithĩtie na njĩra nene kuma gwĩ ũthĩi ũyũ wa mũcere, tondũ nyũmba nyingĩ mũno nĩ mahũnaga na nĩ marĩaga tondũ marutaga wĩra wa mĩcere. Anake a kibikibi, anake a bunda, na anake kinya pickups na marori arĩa moimagĩria mĩcere nĩ mateithĩkaga na njĩra nene mũno. Ndiũ kana hihi no ũkorwo wĩna namba njega ya mũcere ũrĩa wothe ũrĩmagwo thĩinĩ wa Mwea, nĩ ta mũigana ũhana atĩa? Ndĩna mũigana wa mũcere ũrĩa ũrĩmagwo thĩinĩ wa Mwea nĩ makĩria ya tani 600,000 nĩguo ũrĩmagwo Mwea, na mbicũri ĩngĩaga gũka mũcere ũcio no ũkorwo wĩ wa kũigana, no ũkorwo na ũigane, tondũ ũrĩa namba ĩrĩa yarĩyoete ũrĩa warĩmagwo nĩ yongererekire na njĩra nene. Ũguo ingĩũria thirikari ĩke feasibility study rĩngĩ, na nĩ kuona nĩ mũiganu, ona ũtekũrehwo ũngĩ wa kuma na nja wa Mwea nĩ ũiganĩte, nĩguo arĩmi a Mwea matuĩke a gũteithĩka. Nĩ njũĩ mũndũ wothe endaga kũrĩa mũcere mwega. Kiro ĩmwe ya mũcere ũyũka kũgũra gũkũ ũgũraga mbeca cigana? Kiro ĩmwe ya mũcere gũkũ mũndũ wothe ũngĩũka kũgũra gũkũ ũrĩa mũthĩe grade 1 Nice Rice Millers nĩ ciringi 135. Ũguo mũcere nĩguo ũkoragwo na thogora ũrĩa mũnene gũkĩra mbembe na kinya gũkĩra kahũa, na nĩguo ũrĩagwo mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, tondũ gũtirĩ mũciĩ o mũthenya gũtarĩagwo mũcere. Nĩ njũĩ nĩ mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũgĩetha thoko ya mũcere ũyũ. Nĩ mũrĩ mweciria ũhoro mũgĩetha thoko ya mũcere wa Mwea wetherwo thoko ya nanja wa bũrũri? Tũtirĩ tweciria gũcarĩria thoko ya mũcere nja ya bũrũri, tondũ ti mwĩtĩkĩrie gũtũmwo thĩinĩ wa nja ya bũrũri. Twĩtĩkĩrĩtio o ũrĩo thĩinĩ wa Kenya nĩguo ũngĩigana, na ndĩna mwĩhoko nĩ ũkũigana, tondũ nĩ tũrakĩrwo ndemu hingo ĩyo thutha wa mĩaka 4 nĩ tũgũkorwo tũkĩ export
kinya nja ya bũrũri. Ndiũĩ kana hihi ũrona thutha wa mĩaka ta ĩngĩ ĩtano ĩgũka-rĩ, ũrona ta ũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa Kirinyaga County kana thĩinĩ wa gĩthĩ-inĩ gĩkĩ ũgũkorwo ũkinyĩte ha? Thutha wa mĩaka ĩtano tondũ kwĩna Thiba ndamu nĩ ĩrakwo ĩrĩa ya mbirioni 19 ĩrĩa ĩrahingũrirwo oro rĩu ica ikuhĩ nĩ president witũ atapicĩtwo, nĩ gũgũkorwo na mũcere mũingĩ mũno. Mũigana wa mũcere thĩinĩ wa Mwea ũgũkorwo ũrĩ maita mana ũrĩa ũigana ihinda rĩrĩ. Ũguo ithĩi ciakwa ici igĩrĩ ndĩ nacio ngũkorwo ndĩ na ithĩi maita merĩ, ithĩaga tani 80 kinya 70 na hingo ĩyo ngakorwo ngĩthĩa maita mana ũrĩa ndĩrathĩa, tondũ tugakoragwo tukiendia mũcere gũkũ Kenya na tukiendia nja ya bũrũri. Ũguo nĩ tũgũteithĩka hanene, niĩ ndĩ mũthĩi na arĩmi a Mwea na aruti a wĩra wa moko na andũ othe arĩa mangĩkorwo makĩenda kwĩruta biacara ya mũcere, nĩ gũkorwo na mweke wa mawĩra maingĩ mũno mwena indo wĩgiĩ mũcere. Mũndũ wothe kana mũrĩmi wothe ekũigua mburũka yagwetwo kĩongo gĩake kĩambagia kũhiũha tondũ rĩngĩ nenda kũgĩa gabaita. Hihi mũkoretwo atĩ mũgĩteithĩrĩria mũrĩmi gũtigĩrĩra atĩ ndanagwa moko-inĩ moru na nĩona baita njega ya kĩrĩa ararutĩra wĩra? Mũrĩmi tukoretwo tukĩmũteithia maita maingĩ na njĩra ya gũkorwo tukĩhunjia na tukĩanĩrĩra hingo ciothe agetha mũcere oke endie Nice Rice Millers, tondu nĩ ekwendia na thogora mwega na ndaigĩrwo mbeca ciake nĩ ekũrĩhwo hau nĩguo ageteithie na ageke maũndũ marĩa ekwendaga na mbeca, none ũrĩmi wake wĩ wa umithio. Ngwĩciria mũroreri wakwa nĩ ũraigua Mkombozi agĩtũtarĩria atĩ ti itherũ Mkombozi ni Mkombozi nĩ gũthiĩ na mbere kwa gĩteithĩrĩria arĩmi a Kirinyaga, na ningĩ we mwonjoria ũngĩenda gũkorwo kĩonjoria na ũkorwo kĩrĩma mũcere, Mkombozi eha nĩgetha gũtigĩrĩre nĩ atĩ nĩ warĩa mũcere mwega na mũcere waku ndũnatukanio, na ũcio nĩguo ũndũ wa mbere makoragwo makĩrora. Nĩngwenda kũnengera kanya ũkorwo ũkiugĩra mwĩroreri wakwa ũhoro na ningĩ ũmwĩre ũrĩa angĩmuona na ningĩ ũmwĩre ciugo ciaku cia mũico. Mwĩroreri wa Kameme TV, gũkũ tũrĩ rĩu nĩ Mwea, Nice Rice Millers, Kirinyaga County. Hingo ciothe ũngĩenda kũrĩa mũcere wa Mbicũri grade 1 ũtarĩ mũtukanie, make sure wakinya Mwea ndũnenderio na mũkebe tondũ nĩ ũkũhenio. Wona woka Nice Rice Millers ũkwenderio na ratiri na ũthimĩrwo mũcere grade 1 ũtarĩ mũtukanie na ũrĩcoka rĩngĩ tondũ nĩ ũrĩmenyaga atĩ warĩire Mbicũri na nĩ mwega na nĩ ũrĩcoka kũgũra rĩngĩ, na nĩ wega ndĩgũgĩthikĩrĩria mwĩroreri wa Kameme, na nĩ tũrĩonana rĩrĩa ũrĩũka Nice Rice Millers, nĩ tũrĩonana ngĩkwenderia mũcere mwega wa Nice Rice Millers. Thank you. Nĩ wega mũno ngũgĩ. Asante sana mwĩroreri wakwa gwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua Mkombozi ti itherũ ona batiĩ gũkorwo akĩrwo mwarĩrĩria wa arĩmi a Kirinyaga ti itherũ kũrĩa nĩ arawarĩrĩria. Tũkwamba gũikĩrĩrwo hanini tu thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.